Ũhũthĩri na wendia wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango kaunti-inĩ ya Kiambu ũronekana gũkorwo arĩ thĩna ũtarĩ ũrahota kũhĩtanwo naguo. Mbica ĩrĩa ĩreyumĩria kũrũmĩrĩra namba nene ya OHWO njera-inĩ ya Kiambu arĩa mohetwo nĩ wendia na ũhũthĩri wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra iheo cia thigũkũ iria iheanĩtwo kũrĩ OHWO nĩ gĩkundi kĩa Millennium rungu rwa kanitha wa Ambassadors for Christ Fellowship, abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire njera ĩno MUTISYA augĩte aingi a OHWO arĩa maratungata kĩoho njera-inĩ ĩno makuruhanĩtio na mahĩtia maya. Issues pia ya drugs, sana sana wale wanaletwa wako na issues na drugs, possession of drugs, wengine wanapiga chang'aa wanaletwa, wakipatikana njiani pia maybe anakunywa. Singine ni offenses, traffic offenses. Mĩario ĩno ya MUTISYA yũkĩte rĩrĩ kambĩini ya kũhĩtana na ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ĩkĩrĩirwo, na kũringana na Bishop George Kamau, kũhotana haro ĩno kũrabatara ona motaro kũheanwo nĩ thirikari na atongoria a ndini. Murugamiriri munene wa njera ĩno no augĩte nĩ gũkoretwo na moritũ matiganĩte njera-inĩ ĩyo, umwe wa mwari MUHATIKANO wa OHWO amu nyũmba iria mahũthagĩra ciekĩtwo kwamũkĩra OHWO anini gũkĩra namba ĩrĩa marĩ nayo. Watu ni wengi wale wanakuja gerezani. We have a problem in the society kwa sababu ndio maana watu unaona wanajaa. Aruta gũkũ with the facilities iria menacio ni congested na nĩ gũkorwo atĩ yakĩtwo hĩndĩ ya tene. No na ũgũkĩrĩ ũguo MUTISYA nĩ atarĩirie atĩ njera ĩno nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na tabarĩra cia mwanya cia gũteithĩrĩria OHWO kũgarũra mĩtugo. Facilitation ya officers kũgerera ofici iria ciagĩrĩire through the administration ya prison. Nigetha they be given more money nigetha mahote kumanage gũseta programs ici kũhota gũkorwo cigĩteithia thĩinĩ wa gũkorwo andũ a makiuma gũkũ makorwo marĩ andũ ega na makorwo marĩ andũ anene. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ OHWO nĩ matugĩtwo na nguo cia thĩinĩ, irio na indo ingĩ cia mahũthĩro, Akenya makĩũrio kũnyitĩrĩra andũ arĩa matehotete onao mahote kuona kĩndũ gĩa gũkũngũĩra thigũkũ. Arĩ wega ndũkarĩe tu o we wiki wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ kanyamũ karĩa ũngĩkorwo nako mũngĩnyũrana nake thigũkũ nĩ yakorwo ina baita mũno makĩria. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.